Kuria wega to kuihuria irio thani. He bata kuria irio iria ikuhe mwiri hinya na uthondekere riri. Na tukiaria cia riri, nyanya ya iganjo ni uikaine ni riri. No muthenya wa umuthi, murimi itu aranjira ati nyanya yake ina riri makiria ma nyanya ya iganjo. Umuthi tafarira ya kayuka murimi itu gukorwo tukiaririria urimi mukinyaniru wa nyanya tondu murimi wako aranjira ati muhuko wake ni ukorago woihurite. Gwenda wirorere riboti haha tugicokereria ni agutwira ni atia ekaga na ithui nigetha tukote gwika oguo tugacire urimine. Nyanya ni itunda rihuthiragwo ta mboga urugine. Cama na unene wa nyanya uringanaga na uria ikuritio, okuma muthemba wa mbegu, uhandi, uramati ona mugethere. Murimi witu umuthi ehotorete gutigirira nyanya iria aremaga cia gikiro kia iguru, undu uria utheremetie muhuko wake na njira ya magegania. Na tondu itikininanagira nyekire, yetikirite kugayana na ithui ugi na utaramu uria ahuthiraga urimine wake, niguo onawe ukorwo wi murimi mukinyaniru na mugaciru urimine wa nyanya. Ga munyita ugeni muthenya wa umuthi twarie ciegi urimi wa nyanya. Urimite nyanya kurima. Na no twende tukumenye ritwa na tumenye nyanya ino urimagira ku. Hama ritwa jitagwo Benson Disho. Na kuria njikaraga ni kuria mwena Narok na no kuo turimagira, ni kuo njakite greenhouse yorona hau, ni kuo ngoretwo ngirimira na ndi kwendete muno na no njuge urimi wa nyanya no guo ratigia. Ni wakeigwa bona mutaramu witu na mundu tarakuririkana ta muririkania ritwa. Marito makwa tagwo Thuku wa Nyaguthi na ndi mutaramu wa urimi. Ni gatho ni gwetikira muthenya wa umuthi. Na bona Ben ukirima urimi waku hare ha nyanya, no twende tumenye ikinya ria mbere nigetha ukorwo ukigacira urimi-ini ta uyu wa nyanya ni maundu mariku ukoragwo ugikirira. Wa mbere ke njuge greenhouse, ndaugira nyambe neme na greenhouse, thutha kuona open field uria andwaraga ngiona ngiria greenhouse, na so far ni nyonete kindwara wega. He maundu maria ngoragwo consider, na undu wa mbere ni njugaga muno uhoro wa mbegu. Mbegu murimi ndakanathake na mbegu, na no njire arimi aria angi mbere ya wiciritie uhoro wa kurima mbegu ugatia na mathura mbegu ira njega muno. Na gutinia hanini twina mutaramu witu no nyende kumenya mbegu ino njega tukiari horo wa mbegu njega ni kuga turenda gukorwo na mbegu ihana ate kana ingika ate. Mbegu njega ya nyanya ni mbegu igwitiria mirimo. Tondu mirimo ya nyanya nayo list ikirio nene. Tukari horo wa mbegu njega ina maciaro maingi tondu kiria turenda kuona ni maciaro. Maciaro ni umithio. Ni umithio. Kugo turenda mbegu yo iguciara. Hari ona undu ungi twitaga longevity kana kuga ukumigetha kahinda kaigana atia. Tondu gukiria ona ire gukihanda umuthi ucoke mieri 3 igithire. Turari horo wa nyanya yo iguthie kahinda kau. Ni turari horo wa mbegu igukorwo mahinda macio igikuhe uria we matarajio maku. Aiko waugaga ngukorwo ndina kilo 300 o wiki, mbegu iyo ni iriku igukorwo igikuonia maundu macio. Na mirimo muno murimi wothe ta cio gwitwo Benson ni wega muno akarora mirimo. Na tutanaria he mirimo no nyende kumenya murimi witu maundu ni atwira ati ni umire kurima kuria open field akeingira greenhouse ini. Hihi greenhouse ini no we ni wonete ina umithio? Ni nyonete ina umithio. Ina mawega maingi muno. Taru oguo bwana mutaaramu aratwira haha uhoro wa mirimo ni hotaga control, uhoro wa to pest ni control, turauga ni controlled environment. Koguo ona akwa wakija ni kugetha ni hotaga kugetha wakahinda karaihu muno, mirimo ni hotaga ku minimize na ona to pest to tutikorwo twitwingi muno. Koguo no njuge greenhouse ina faida nene muno ukira open field. Tukurima greenhouse ta murimi witu muthenya wa umuthi. Tutaririe makinya maria twagire ni gukorwo tugikinyukia nigetha tukore tukigacira urimi-ini witu tukihuthira greenhouse twike atia? Kindu kia mbere bwana muciri, kindu kia mbere ni guthima tiri. Wathima tiri niki? Wathima tiri tondu ukorwo wina greenhouse hau haku jati kuga no nginya hande nyanya. No ukorwo tiri waku ndwitikiritie kurima nyanya. Koguo kindu kia mbere ni guthima tiri. Oya tiri ucio kwina andu mathima tiri, government ni kuri KALRO ni mathima tiri, ni kuri angi metagwo CropNut ni mathima tiri.
thio thimirwo tiri niki urathi guthimirwo tiri hindi ria twina tabarira teno hani ndaheanire indo twetaga parameters ndirauga thio thimirio kindu gitagwo bacteria kana kwina maundu macio ma bacteria icio ikosaga mirimo thio thimirwo kindu gitagwo pH ndari horo acidity tiri waku acid kana pH level yayo ikoragwo ururu wa tiri thio thimirwo kindu kingi twitaga nematodes kwina indo citagwo nematodes tugithie na mbere tugicigwetaga uria ciekaga igatuma murimi toyo ndagakinyarwo ni matarajio make no nginya thimirwo nginya mai tondu na ni wagweta mai twambe tumenye murimi witu itura ria Narok tui ni tuiguaga ni kwaraga rimwe hihi mai maku rutaga ku ni mai makwa ni ma borehole ndagire kwenja borehole ndikwenda mai matari reliable ndenjere borehole yakwa niguo menyaga mai ndina mu throughout no njokeria mutaaramu ngatho tondu maundu ma guthima tiri na mai macio tutire mai nemo maguthimwo ki tondu tiri turaguthima ururu mai maguthimwo ki ona mo maguthimwo pH tondu no ukorwo tiri waku ni optimum kana ni uguo turauga ururu waguo ni mwitikiriku tondu ururu turora pH ya kuma 6.5 nginya 7.5 uguo na mai no nginya makorwo me hau tondu no gikorwo tiri wakwa ni mwega nie no mai makwa maria ndina mori na nikio woigua ngiuga ndungirima na mai maitangi ma kugura maya ma funda tondu riu ndukioi kuria mari na ndungigithimaga oyo kana funda gakiuga reke ndware sample magathimo koguo guthima mai no nginya uthime na no nginya uthime tiri na parameters icio arimi ni mekwenda macimenye maciandike handu maciandike handu tondu mathia nikio tuli marihagira tabarire eno na tukamarikania ringi na ringi nigetha tulime urimi tondu no nginya mathime parameters icio tondu mathi kuria guthima arimi kimeragwo mathime kindu tuta nutrition marero mathime calcium level mathime no wega ona cio ni kwenda guthimo no hena parameters iria muno ciendekanaga muno icio ndakwira cia bacteria cia nematode na cia pH nicio muno murimi cia mo affect especially murimi wa nyanya icio ni parameter imwe ciagire gukorwo ciikwo muno mai ni twathima na teri ni twathima na greenhouse itu twinayo ni ati utingi twagire ni gukorwo tugikana etha twahariria mumera uria tuguka kurehe ha kana mumera ukuruta ku mbegu ukuruta ku na guguthia ate ni mbegu thia ngagura duka ira hendagia mbegu hau Narok town gathie ngeitira onie mwenyewe ngendaga handu ndathi witirwo ni mundu niguo ngorwo na sure mbegu ira ndagurire noyo no taru greenhouse ngenda muno kuita mbegu ya muthemba wa hybrid tondu toguo mutaaramu aratwira nitukwenda mbegu watura greenhouse mbegu ikota guciara ba kahinda karaihu na kuhe matunda maingi na mbegu ira still ikorwo itunda rira itirahota kuihinyika tondu ni wendekanaga thoko-ini muno itunda rina ngothi nyumu na gucoka ndwe nyanya wa kahinda karaihu nirio rirendekana thoko kana ni itunda riria we rirakuhuthiria wira rirendekana thoko muno ndio ngwenda niguo ndurari makiria we urenda urari makiria kirendekana kiria thoko iretia tondu urimi waku ni wa guthondeka mbeca ti wa kuria niguo the moment ndarikia kugetha ndikungia ngendia na murimi witu ni aroneka ni hariririe kurima agirire ni gwika atia kuhaririria nigetha mumera uria kana mbegu uria ahura haria mbegu ino imurehere umithio haria amikia greenhouse ine riu tukinyete stage ira twitaga transplanting ukiuma haria tuta-ini gwithie mwena wa greenhouse kindu kia mbere ni gwika preparation ya greenhouse yetereiria kureherwo kamongoro akauge tuta-ini kuria mathina makoragwo tuta-ini maria ngiuga ona mo tutikwenda kumaruga bwana muciri ta he gathina getagwo dumping off agaikora mundu ucio raita tuta ni turagikua kana ni tura inama haria kiunoni arimi ingi maitaga murimo wa kiuno dumping off ni guthina uria ukoragwo muno haria thiini wa tuta-ini no riri guka haria guthamia ri wagirwo gukorwo riu umenyete ririkana twina results itu cia soil test koguo ni twerirwo uguo ni tweritwo bwana muciri wina nematodes koguo ni giro korwo bangite uhoro wa nematodes ndagatware kamunguru akauga kore nematodes kore murimo hai oko ni werirwo wina acidity ni bangite na black earth yake kana okiria enakio lime na indo cio ciiko cia gwikate pH akorwo bangite koguo gagiuka karakora optimum environment kana handu hahirire ni kana geterere ni gathairiirwo maundu mothe mundu uyu ra transplant no nginya akorwo ekite kindu taga irrigation agioka kuhanda handu hena ndoro handu hena mai ti atie guka kuhanda rukungu iguru kindu kingi murimi uyu wa kumia haha nginya haha egwirwo gukorwo akimenya nigirwo gukorwo akimenya ati ni tutambiru turia turari haria ri ambia make sure ndana tuthamia greenhouse tondu na tuta-ini no kuri tutambi twatuo ni make sure ndana thama natuo ndagagioke riu nginya guko greenhouse agioke natuo mau nimo maundu maria ma mbere murimi ni haririria nake tuigue kuma kwi murimi witu haririria maundu magu mutaramu eka we cokire ugika ate kuhanda ate kana transplanting ino kurehe miguru ino wikaga ate
gwakinya nĩ hĩndĩ ya gũ-transplant nyendaga mũno gũcihanda hwaĩ-inĩ tondũ hwaĩ-inĩ gũtikoragwo na riũa rĩingĩ na tondũ kanyamũ karakaruta harĩa karamenyerete wagatwara handũ hangĩ hageni gatikwenda gakore handũ karahotwo mũno nĩ riũa kuo nyendaga maita maingĩ ga-transplant hwaĩ-inĩ ndagũtania na riũa rĩingĩ na greenhouse ĩrĩa ngoragwo ndĩmĩrĩmĩte wega ngarucania tĩri ũrĩa wega biũ na ngekĩra thumu tondũ thumu nĩ hakwa nĩ njũĩ nĩ wa bata mũno tũka kũrĩa Narok twĩna mbũri nyingĩ mũno koguo nĩ tũhotaga kuona thumu wa kũigana wa mbũri kuo tũtihoyaga nĩ mũingĩ mũno thumu kuo nyambaga ngarucania tĩri wega na thumu acoka rĩu gathiĩ ndorete tũrima na tũkĩrora greenhouse yaku nĩ atĩ wĩna mĩberethi ya maĩ already njĩkĩrĩte drip ndĩna gatangi njĩkĩte harĩa igũrũ connect na drips gacoka rĩu o drip he karima karĩa karutaga maĩ ngathiĩ ndorete karima hau karĩa gũcoka kũhanda nyanya yakwa ndamĩrehe hau na mũtaramu nake nĩ ndĩrona agĩtĩkania na ũhoro ũcio hihi mũhandĩre wake nĩguo wagĩrĩire kana hihi twagĩrĩire gwĩka mũhandĩre wa nyanya rĩ nyanya tũmĩ classify ta kĩndũ twĩtaga high feeders na tutinarĩrĩria ũhoro wa gũcimba na nĩ ingĩenda tũgwete mũcimbĩre na mũtukanĩria wa thumu tondũ gũcimba twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcimba macembe matatũ ndĩramina gũcimba wacimba ũguo nĩkĩ tondũ nyanya nĩ deep rooting nĩ ĩragĩra irio ciayo na kũrĩa thĩ koguo no nginya ũkorwo ũbreakĩte kĩndũ twĩtaga hard pan ũmĩhũthĩirie bwana mũciri he kĩndũ gĩtagwo hard pan thĩinĩ rĩrĩa ũracimba na ĩyo no nginya ũmĩbreak rĩu nĩgetha nyanya ĩno ĩgĩũka nĩ ũmĩhũthĩirie o tũrĩa tũthecagĩra karati warĩkia gũcimba ũguo rĩ nĩ wagĩrĩirwo gũtukania na thumu mũno thumu mũingĩ biũ organic manure nĩ mwega mũno tondũ mathĩna maingĩ wonaga magĩũka later kana mahinda ma thutha-inĩ thĩinĩ wa nyanya rĩ nĩ gũkorwo ũtahũnĩtie nyanya ĩyo nĩ hũtu ona to pest kana tũtambi nĩ tũkũhota nyanya yaku nĩ ũndũ wa kũhũta koguo thumu nĩ mwega mũno niĩ ona njĩraga arĩmi akwa 2 meter square kana meter square ũgathiĩ ũgĩkĩra okorwo nĩ nuthu hurumbarũ greenhouse yaku okorwo nĩ teno ya Monda Benson ya 8x30 rĩ akorwo nĩ arekĩra hurumbarũ ta 50 kana ona okorwo ũguo arauga thumu ĩna mũingĩ rĩ thumu ndũrĩ na effect angĩkorwo thumu ũcio nĩ mũhiũ na nĩ mwega kaba gwĩkĩra thumu ngwenda tũkinyie hau cia thumu tũkorwo na thumu wa kũigana nĩgetha nyanya ĩrĩa ĩgĩũka harĩa ĩkorwo na kĩndũ gĩa kũrĩa kĩiganu na mwĩroreri wakwa nĩ ngacokia ngatho niĩ nĩ gũkorwo ũthiĩte na mbere na gũtwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tabarĩra nĩ Kayũ ka mũrĩmi ũmũthĩ tũkĩrora ũrĩmi mũkinyanĩru wa nyanya na niĩ nĩ ngũkũria kĩũria ta njokerie ũnjĩre atĩrĩrĩ hihi we ũrĩmagĩra nyanya kũ na nĩ atĩa wĩkaga nĩguo nyanya yaku ĩgakorwo ĩgĩkũrehera maumĩrĩra makinyanĩru hihi nĩ atĩa wĩkaga ũrĩmaga nyanya yaku atĩa nĩgetha ĩgakorwo ĩgĩkũrehera maciaro marĩa magĩrĩire ma gũkũrehera umithio ndũmĩra ndũmĩrĩri yaku namba nĩ 211 Facebook nĩ Kameme TV Kenya nayo Twitter nĩ #Kayũ ka mũrĩmi nĩ tũgũcokereria thutha wa gũkunda tũmaĩ tũtũ. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũrĩmi mũkinyanĩru na ũrĩmi mwagĩrĩru wa nyanya. Mũtaramu wakwa nĩ tũgũtaragĩria atĩ mũmera witũ nĩ twaũrehe twagĩrĩire nĩ kũũtungata atĩa hihi kana twambe tũigue kuuma kwĩ mũrĩmi witũ atungataga mũmera wake atĩa nĩgetha ũkahota kũmũrehera maciaro. Haya kejuge wiki yakinya ya kerĩ kuma nda transplant njukaga na DAP njĩkĩrĩte o eka mũmera ngathi ndĩkĩrĩte kanini he mĩmera ĩyo yothe ĩyo nĩ wiki ya kerĩ ciakuhĩrĩria ta kũruta mahũa njukaga na fertilizer ĩtagwo CAN nayo ngathi njĩkĩrĩte o ũguo kanini na cianjia rĩu gũform tũmatunda ngoka na fertilizer ĩtagwo NPK ira gwĩciria mũtaramu nĩ agũtũtarĩria njĩragwo ibaimbagia matunda na tũtanakinya hau ha mũtaramu no nyende kũmenya hihi nĩ ũkoragwo na mĩrimũ kana hihi he tũtambi tũkũgiaga mũgũnda-inĩ waku kana mũno wa mbere tũtambi twĩho twĩtagwo white fly tũnengeretie gũtũ control na nemetwo mũtaramu no wanjĩra ingĩtwĩka he kangĩ getagwo tuta absoluta kau nengeretie kũhũrana nako he ndawa tũhũraga gĩtagwo collagen nengĩ gĩtagwo Avant ngathi cicenjanĩtie cierĩ collagen Avant kono hotete gũkanina biũ na he kangĩ karetwo armyworm nako nĩ gokĩte nĩ karĩa still mbembe handĩte hau mwena-inĩ nako still no hote nĩ karaingĩra greenhouse thĩinĩ wa greenhouse. Mũtaramu witũ mũrĩmi witũ hatirĩ bata wa arute wĩra mũnene acoke hanyamario tũgwĩka atĩa? Ũhoro wa tũtambi thĩinĩ wa nyanya kĩnjuge ona nyanya nĩyo ithũ nyingĩ mũno thĩinĩ wa ũhoro wa tũtambi o ũrĩa tũmĩendete noguo ĩna thũ nyingĩ nĩ ũkuona mũrĩmi wa hoho na wa nyanya nĩ aranyamario mũno nĩ tũtambi gũkĩra ũyũ
wa hoho ngakiuga atia ngauga we mũrĩmi wa nyanya ũratwĩrorera rĩ korwo ũkĩgirĩrĩria tũtambi twaku kũingĩra ndũgakinye hau ha collagen kana ndũgakinye hau ha kũhũra korwo we mwenyewe nĩ ũgirĩrĩirie tũtambi tũtũ tũtikaingĩre tondũ ũkĩmenya kũrĩa kĩndũ tũta cost of production nĩ ũrenda ũkĩmenya nĩ wagũrĩte black earth igana ũna nĩ wagũrĩte fertilizer igana ũna koguo no nginya ũkorwo ũgĩka mathabu maku ngauga atia girĩrĩria greenhouse yaku kũingĩra tũtambi ũkũgirĩrĩria atia greenhouse yaku nĩ ĩhingagwo tiga ũtũũro ũhingũra greenhouse yaku harĩa ũkĩingĩra rĩ korwo wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo disinfectant andũ arĩa maraingĩra kũ mararuta wĩra tondũ no nginya kũrutwo wĩra bwana mũciri rĩ reke maka disinfect magũrũ mao makatobokia magũrũ matanaingĩra kũrĩa na andũ matige kwĩraga andũ arĩa magũraga nyanya na kĩmoke megethere maroka na mĩrimũ kuma na kũu magoka gũkũrehera kũu gwaku ta rĩu ũhoro-inĩ wa hoho gũtirĩ kũndũ kwĩho gũtarĩ na kĩmohu powdery mildew nĩ tondũ nĩo maroka nakĩo ũkuaga na nguo ciaku acera mũgũnda wa ng'ania agĩũka gwaku agoka na mũrimũ aragĩũka akĩgũraga kuma kwa Wakĩmani agoka kwa Wakamau agoka agũkuĩre nginya gwaku korwo ũkĩmenyera greenhouse yaku no we na nĩ njĩra nginya arĩa tũkoragwo nao mwena wa Ũndire Gĩkũyũ korwo wĩna afroni hau ya andũ a wĩra makiuma makamĩtiga hau magathi makamĩthambia magĩũka matigoke na nguo civilian ta ici twĩkĩrĩte makaingĩra greenhouse na hau hara tũrehe atĩ he Stella aratũrorera kuma Kanyarĩrĩ aranjĩra we arĩmaga nyanya ya Shanti improved na nĩ hotaga kwĩhota nĩ tiragia mĩrimũ kwĩ nyanya ciĩtiragia mĩrimũ ta kana tũtambi ta tũtũ tũratarĩrio Shanti nĩ ĩno ya Amiran ngwĩhoka kwĩ nyanya cithondeketwo tondũ tauga nĩ hybrid nĩcio twĩtaga F1 reke njuge ici hybrid nĩ ciĩtiragia mĩrimũ no ndũrĩ hĩndĩ ũgũkorwo na mũrimũ tĩri-inĩ waku nyanya yũke iyo Shanti kana chonto kana ũrĩa gwĩtwo yũke ĩtirie kĩrĩa gwĩka nĩ ka immunity nako kanini atĩ ĩrĩa tangiuma hybrid rĩ nĩngĩatuĩka affected na mũrimũ ũcio no no ĩhote gwĩtiria no ti kuga atĩ rĩu we ndũgwĩciria ũhoro wa mĩrimũ tondũ wĩna nyanya ĩyo ĩrĩtwo nĩ ĩtiragia no kinya nawe wĩgitĩre we no nginya wĩgitĩre na nyanya ti mũndũ koguo nĩ gũkorwo ĩkĩhũrwo mũno nĩ mathĩna na itihũragwo njanjo hena Beth L Laikipia arauga gwitũ riũa nĩrĩ tũhotomagia ũrĩmi-inĩ wa nyanya na no njende kuga riũa rĩa Laikipia ndigwĩciria nĩ inene ta rĩa Narok ũguo ũngĩmwĩra atĩa ta mwĩre ndakaona tarĩ ndamwĩra no ndĩmwĩre greenhouse nĩ ĩkũmũteithia mũno na agĩkorwo ithuĩ Narok nĩ tũhota gũkũria tũgakinya nginya thoko-inĩ onake nĩ egũtobora ake greenhouse na nĩ egũtobora nĩ wagweta hau ha thoko no tũtanakinya thoko-inĩ ndĩrona mũrĩmi witũ nyanya yake amĩohete kũmĩoha nyanya ũramĩoha nĩkĩ na ngugaga nĩ ihuti nĩ rĩũĩ kwĩnyitĩrĩra aca nyanya kĩrĩa ĩkaga ta rĩu twauga nĩ ĩraciara mũno wona matunda maciara mũno nĩ maritũhaga koguo mũtĩ ũrĩa wakwa nĩ kũgũa gwa thĩ tĩri-inĩ koguo nyendaga kũmĩoha nĩguo ikare rũgamĩte ũguo itunda rĩrĩa rĩtikahutie tĩri ona tondũ rĩahutia tĩri rĩkwanjia kũbutha na muohere ũcio ohete ndiũ kana nĩguo muohere ũrĩa wagĩrĩire kana hihi tondũ ndĩrona imwe nĩ irathiĩ igĩkonjaga ikĩgũaga thĩ hihi agĩrĩire nĩ gwĩka atĩa nĩgetha kũgitĩra nyanya iria tondũ ciake ndĩrona nĩ irahutia tĩri ũngĩona mbica iria tũrekĩrĩrwo harĩa nĩ mũheani mwerekera wakwa nĩ atĩ he nyanya irahutia tĩri agĩrĩire nĩ gwĩka atĩa nĩgetha nyanya ici itihutie tĩri ĩtagwo crop support nĩ gĩthomo kĩega mũno arĩmi a nyanya magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya crop support mĩthemba mĩingĩ kwĩna andũ makomagia nyanya straight kwĩna angĩ mathiaga makĩambatagia yakinya harĩa igũrũ ĩgaikũrũkio ĩkambatio kũrĩ ona angĩ njigua makiuga yakinya igũrũ ĩgathiĩ thĩ ĩrute mĩri ĩngĩ no crop support main yayo nĩ rĩrĩ nĩ gũkorwo atĩ nyanya ĩyo ndĩraigua ĩnogu tondũ nyanya nĩ ĩkũritũhĩrwo mũno ũmenye nĩ ndaihu na ndĩrĩ na hinya ũcio wa kũrũgama ĩwika koguo no nginya ũmĩnyitĩrĩre ĩtiga concentrate na hinya wa kũrũgama concentrate na gũgũciarĩra matunda we ũtoĩ ũhoro wa kuoherwo nyanya rĩ no nginya ũmenye tondũ ũhoro wa kuoha nyanya na ũhoro wa kũruta suckers kwĩna angĩ nao ona matiũĩ suckers nĩkĩ nyanya nĩ ĩrutagwo suckers ta tũgwetere hau tondũ mũrĩmi witũ nĩ ndĩronire rĩrĩa twĩrĩga kũmũcerera mũgũnda gwake agĩthiĩ akĩrutaga mahuti mamwe ndiũĩ araruta mahuti nĩkĩ mahuti rĩ he mahuti marutagwo thĩinĩ wa honge cia iraruta nyanya rĩ kũu njegeke-inĩ ciacio kwĩna tũngĩ tumaga twĩna mĩtwe na tũrenda nyanya ĩno itũ ĩconcentrate na mũtũ ũmwe nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ apical dominance ĩthiĩ concentrate na growth ya na mbere no rĩu nako kũrarutwo tũsuckers tũngĩ rĩ tũu nĩtuo tũrarĩa irio tondũ menye irio nyingĩ irauma na gũkũ irauma mahuti-inĩ na imwe nutrient ikiumaga na gũkũ mĩri-inĩ koguo iroka igathiĩ gũkũ gwĩtũ suckers twĩtaga thuna kana suckers wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtũruta na suckers mũrĩmi wa nyanya nĩkĩo andũ aingĩ moragĩra nyanya tondũ ĩrutagwo suckers hakuhĩ o wiki
o wiki o wiki ndio rikoraga. Aya ni twakinya haha nyanya ikinyite na tukirora nyanya yake haria tugaga ni hindi thoko iramietha. Thoko yaku nayo urutaga ku na utwaraga ri na kana ni omokaga kana guthiangaga ate? Kejuge irarare maga open field mabroka ria moka kugura nyanya yo na idonia ni madengeria muno tondu gutikiru maradingeria ni mararia gugukira marenda kuhinyiriria ni taria marimite nyanya yo riu ni ndamenyire kwa matwaraga nyanya ici thoko icio ngimenyana nene thoko kugo ndarima yakwa ni ndenda gwitwarira thoko na ninyonete nginya order mikawa-ini na ma supermarket. Nyanya yaku utuaga ri na utwaraga ri? Nduaga weekly tondu ni greenhouse every week gatwara thoko na no njuge ndindaithikite muno ni gutwaraga wega muno. Nyanya mutwire wayo unjirire ni ukoragwo wina bata ota murerere wayo tukumitua ate nigetha ikorwo igikinya thoko na gikiro kiria kiagirire? Nyanya ngwenda andu makimitua amitua ta hoho amitigirie nyanya itunda rihana uguo amitigirie karungo kanini na atigirie mamo wao karungo kanini gaka gathi na itunda ka increase twitaga shelf life nyamo yo no amitigiria handu igukorwo ekiria ria toirio muira ithiete kurugwo kana gukihuthika na kimamu wao ndogoke umutwirire nyanya yani ugakiruta o haria mwisho-ini tondu ni ugutiga kironda na maundu macio nimo arimi magirirwo tondu toni ndio magirirwo ko makimenya na uhoro wa mirimo ni ngienda kugweta ringi tondu ndaigwa tutanarikiriria muno uhoro itagwo muthingitho kana na githungu bacteria wilt gwiciria murimi o wothe twiroreire wa nyanya ni arauga matigwete uhoro wa muthingitho ndina good news na bad news uhoro wa muthingitho tondu muthingitho ndohonaga kindu wikaga ni kugiriririo ukiragiririo we wathimirwo tiri ukerwo wina bacteria yo ya muthingitho na yukanaga na uhoro ucio wa kuhanda nyanya waru na hoho cia family imwe wagirirwo gweka crop rotation. No kimero giki ukahanda nyanya kiu kingi ugatiga kuhanda nyanya kuhanda nyanya na ndugutiga kuhanda nyanya uhande waru icio cikosi kirathikima kuringana na tiri ndu tofauti ya nyanya na waru uiguwa ni kindu kimwe koguo bacteria ya muthingitho reke andu memenyerere muno kuka kuga ati ni ndathingithirwo gwika atia no magiragiririe. Kiuria kingi kirauma mwena wa Meru ngucira eroreri aitu wa Meru mena ciuria nyingi aratwita aretoka Juju arauga nyanya ciakwa ni ibuthaga haria thina ciaku murimi gwiciria kiuria ni giaku ndarona ibuthite ni ate uciekaga nigetha itikabuthe na ciake ni irabutha? Kamurimu kau ndataririo ngiro getagwo blossom end rot na kau kindu kendaga ni greenhouse yaku ikorwo tiri ni munoru wega biu tau ndagwa njikiraga thumu na ngekira mai ma kuigana na ngekira fertilizer itagwo CAN na nikio thino cio tari gwakwa. Na ciuria ndirona ni nyingi no ni undu wa mathaa ni nguona ta tugukinya hau no tutanathie mutaramu witu no nyende kuge hihi thiri ya gukorwo ugitherema urimi-ini wa nyanya kana undu uria mundu agire ni gukorwo agikirira ni uriku? Mundu urenda gutherema urimi-ini wa nyanya ni agire gukorwo akimenya nyanya no yendaga ki mbegu ino nguruta ku mbegu ni nyingi muno ku thoko-ini ni gucikora ci nyingi muno no ukorwo kimenya ni mbegu iriku ireka wega njire andu matige kuhanda nyanya cia greenhouse nja angiona arimi matiui tondu kwina nyanya cia greenhouse na nyanya cia greenhouse na kwina nyanya cia nja tofauti ikoragwo mostly ici cia nja ni cihotaga gwitiria heho no ici cia greenhouse ni huthu ni ta tuciete ta broiler tukiuthire ritwa riu gauga no nginya ukorwo wina program ine nyamu itagwo spray program ndakina muno kuigua bwana Benson yagweta uhoro wa blossom end rot ni ngenda kuongerera ona calcium levels ingikorwo ci thi cia nyanya cia kuri ni ukorwo na kaburimu ka blossom end rot na ni mthina munene muno ukoretwo thiini wa arimi tondu gutire muguri ukugura nyanya yaku ina blossom kana ibuthite mwico-ini ucio undu ungi ni uhoro wa guthimirwo tiri na iheja ni undu wa mathaa tondu ndona matuhanyukiti gutuhanyukia niguo andu makorwo magithimirwo tiri na andu makorwo makimenya mathina mamandikite handu thi makamenya ni hindi ya heho ugathie ugeka uria kwagiriire oko ni hindi ya rugari ukoya roll up ciaku cia greenhouse na mathina macio mati na nikio turamera tafarire no ni tumihingurite no athie na mbere na kuria kiuria ona tafarira yathira no orie kiuria no anyitanire na ithui tugicokera tafarire no ona Facebook ni agutukora na ni njui no akunyite kuria ni tukumuhe mataro tamaya niguo murimi witu hoine wa muthe ndoguhe kanya ugeithanie mucie na ukire andu kana hihi umere tatwire urimi waku hau ukinyite ukwenda gukorwo ha muru rucio kana mwaka ungi ukite kana miaka ingiri ukite? No ngigeithie mami etagwo Jane Waithira na baba etagwo Joseph Mwangi me kuria Murang'a County kwa Mwangi wa Iria na ndimere na kana yuthi na karika riakwa metikire kurima tondu ta greenhouse ndagia ndikwenda uhoro wa ng'ombe muno kana mburi no greenhouse ndi nyonaga ni ahe biacara na hinya muno
tondu taru mĩeri 5 ĩgĩũka kuma ndaigĩrĩra ndahanda ndaita tuta-inĩ mĩeri 5 ngakorwo ngĩgetha ngoragwo ndĩ mbia-inĩ we mbia-inĩ tutigũtara nĩ cigana no tũgũkinya tabarĩra itũ hau mũthenya wa ũmũthĩ ona we mwĩroreri wakwa no nyende ona wĩtĩkĩre ũrĩmi tondu ũrĩmi wĩna umithio na mũrĩmi witũ aranjĩra atĩ ũrĩmi ona nĩ ũkenagĩra gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ ekaga ni tabarĩra ngũmĩkinyia hau na ngũtige na uge wa ũmũthĩ atĩ ũngĩkorwo wĩna thundo ũthiũ tathiĩ ũtinie nyanya ĩrĩa ũrona ĩna riri ta wĩhake ũkĩnina ciumia 2 ũgũkorwo na riri o ta nyanya ĩrĩa ũrerorera tabarĩra itũ ĩgakinya hau kayũ ka mũrĩmi harĩa tugaga tũramate mũgũnda tũgacĩre mũhuko Guona mbĩtũ itũ ya mohoro ĩharĩrĩirie nĩgetha ĩkũrehere mohoro ma ũmũthĩ na ngũtige na thayũ.